Nathĩnjĩri-Ngai nĩmatanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, nduge
mwana muthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thũmbĩ hamwe na ndwari atheru mwathani wakwa thĩna no tawe wiki arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai njetereire muru wa Ngai uria wi iguru muno. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na nĩ ndatinda no tugi wa Ngai na gĩkeno kĩingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime ũkĩnyitanĩra hamwe naniĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ mũthamaki wa thamaki nĩ Ngai mũtũra muoyo nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya hamwe tũgĩthaithana hamwe na nigetha tukorwo tugitwarana hamwe na nigetha utungata uyu ukorwo ukigacira. Wi karibu sana o hari ungikorwo ri aria maratwirorera mari guku bururi-ini witu wa Kenya, aria maratwirorera mari mabũrũri ma nanja, aria maratwirorera mari matura matiganite, o kuri uratwirorera uri uigue uiganĩire ni tondu wa Mwathani na wi karibu sana ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Aria mari mwena wa Eldoret, aria mari mwena wa Naikuru, aria mari Nairobi region, Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Na ni njui o hari uratunyitira uri ni wega ringi na ringi ugatumenyithagia mwena uri uri nigetha tukamenya wi mwena uriku na tukamenya tukinyite kunaku na nigetha tukahota kumenya thina wiha na tukumirira ha tukugerera ha. Ni ugututeithia muno na kuhuthira namba ya SMS iyo i hau kianda ni gwikirwo ni ikiritwo namba ya SMS. Ngai witu no mwihokeku ni 0750 237 982 na ndiretekia Ngai witu no mwihokeku maundu-ini mothe. Kamira tukugia na namba ya SMS ni njui Ngai no ikuhotana 0750 237 982 iyo niyo namba ya SMS. Utumenyithie kuri ratunyitukiria uri nigetha tuthie na mbere tutaneka undu o wothe. Ngwenda tuingire mahoya-ini twire Ngai witu atuiguirire tha netikire gutwarana hamwe na ithuĩ netikire guturirikana na gutuhotanira nigetha tugithie na mbere na guthoma ibuku riake itheru. Roho mutheru wa Ngai atutaurire na atuhe roho wa ugi ona atuhe roho wa umenyo nigetha tutaukwo na tumenye uria roho wa Ngai arenda mahinda maya ma marigiririo. Rekei tuhoe. Ni hinya muingi Ngai kigongona kia matu-ini twiriragiria gukorwo naguo ni tondu wa wira waku kiumbe. Ni utorania munene twiriragiria Ngai kigongona kia ma nigetha tutoranirie kuri uru wothe wa daimono. Ni wega muingi Ngai kigongona kia ma twiriragiria tukorwo na wega muingi nigetha tuhote gutuga aria mari aku na kumariria na njira ya ciugo iria ciumite kiugo-ini giaku githeru tuteithitio ni roho waku mutheru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ndagika-ini no na ithaa riri na ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini undirikane na uhotanire no gicerera andu aria wendete utucerere no twike maundu manene. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria tugomanite thiini wa mahoya-ini maya ma hwaĩ-ini. Twitigirite Ngai muno na twendete Ngai muno na twambararitie Ngai mutheru, Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Twanyiha muno na twakwira wi mutheru na wi muthingu
twakunenehia muno na twakwambararia muno nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ twĩharĩirie gũthikĩrĩria mũgambo waku, nĩ twĩharĩirie kũigua kiugo gĩaku, nĩ twĩharĩirie kuona hinya na ũnene waku. Watũhotithia nĩ tũgũkena na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire, na rĩĩtwa rĩaku itheru rĩrotũgĩra mũno, mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku itheru rĩroneneha mũno, we Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jireh. Jesu we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte, na warĩkia gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha tũrahe mawĩko maku, twarie kiugo gĩaku, tũrutanĩre maũira mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ngoro citũ ciĩkĩrane hinya, tũmanĩrĩrie nĩ tondũ nĩ rũgendo rũritũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtwarane nawe na tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũtũgeretie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũkinyĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrĩa ũtwerekeirie. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Theria ngoro citũ na meciria maitũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ, ambanĩrĩria na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twahoya ũtũhe mbuguĩro kiugo-inĩ gĩaku, na ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku, tũhe ũmenyo nĩgetha tũkũmenye mũno na tũgũtaũkwo mũno Mwathani witũ. Ngai wĩ Ngai, igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ mũthamaki wa thamaki. Wĩhokeku wothe nĩ waku na thayũ wothe nĩ waku. Nĩkĩo twakwĩra twĩ moko-inĩ maku, ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro ya kathabina yarike kimuona kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
Ngai akiuragwo dunia nyarire kire koro gĩaka thamina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mahwa kĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Hallelujah. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai Jerusalemu njerũ. Na nĩ Jerusalemu njerũ ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ gũthio nĩ mũndũ o wothe. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ gũthio nĩ mũndũ o wothe wĩ mũhuro wa riũa. Ona arĩa mambararagia mĩhianano ndũngĩigua gĩkwĩra ndathiĩ gwa Saitani, na ndangĩkwĩra ngathiĩ gwa Saitani. Aingĩ ao moigaga no makaingĩra Jerusalemu njerũ. Mwathani arogocwo. Irabu-inĩ nyĩmbo iria ihũragwo kuo no matukanagia na cia gospel, na makoiga onao nĩma no athia rũgendo. Andũ othe meriragĩria gũgathiĩ Jerusalemu njerũ, nginya onawe, na nĩ wĩyũĩ ũrĩa ũhana, na nĩ ũĩ ũrĩa ũtariĩ, na nĩ wĩriragĩria gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Watho noguo ũkũremaga, kũrũmĩrĩra nokuo gũkũremaga, kũhingia nokuo gũkũgĩtagĩra hinya. No Jesũ ndarĩ na thĩna gũgatũrania nawe ũngĩmwathĩkĩra, ũngĩmũigua no hingie maathani ma Ngai 10. Ndarĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre ya maũndũ yothe ũngĩrirĩria Ngai na ũtũrĩre Ngai, ndarĩ na thĩna gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ngwĩciragia ũhoro wa mĩarĩrie mĩerũ, thiomi njerũ, mĩkĩre ya maũndũ mĩerũ, na mwĩrĩ ũyũ twĩragwo nĩ ũkagarũrwo. Bwana asifiwe sana. Ngeciria mwĩrĩ ũyũ ũkoragwo ũgacĩtio nĩ mawaganu. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkuaga mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Mwĩrĩ ũyũ wa gũkũ mũhuro wa riũa nĩ mũcong'i mũno, no nĩguo mwĩrĩ ũrĩa mwĩtĩi mũno, na nĩguo mwĩrĩ ũrĩa ũrĩ ũrimũ mũingĩ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩkĩo ũiguaga nĩ tũkagarũrwo mĩĩrĩ, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩ ũrimũ mũingĩ mũno na nĩ mĩcong'i mũno. Bwana asifiwe. Na ũnyite ndĩ thĩinĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Tondũ
Ngai mwene ũhoti na mwene hinya, na Ngai mwene thayũ na Ngai mwene gĩkeno, mĩĩrĩ ĩrĩa tũkaheo twakinya igũrũ nĩ ya roho, ndĩkarwaraga, ndĩkahũtaga, na mathĩna mothe ma mwĩrĩ nĩ ũkaninĩrwo biũ. Mathĩna ma nda nĩ ũkaninĩrwo biũ, maruo ma mĩthemba yothe nĩ ũkaninĩrwo biũ. Ũguo nĩ mwĩrĩ mwerũ. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ, nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya ndũgakua, wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua, wĩhotore o biũ wega mũno ta Jesũ, rũgendo-inĩ rũrũ thiũke njambo thiĩ ũkinye, wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũini wa rwĩmbo na nĩ rwĩmbo rwega na nĩ rũngenagia mũno. Ona harĩa hangenagia nĩ haha atĩ kũu ndũkarwara, kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ. Na no igua rĩũmba rĩa mwĩrĩ ũcio nĩ rĩrĩkũ? Ti rĩrĩ rĩa tĩri, rĩrĩ rĩgacaga, rĩrĩ rĩũmba nĩ rĩremagĩra Ngai mũno. Nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya ndũgakua, wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua, kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩrĩ ũyũ nĩ ũĩkaine nĩ wa mathĩna, na nĩ gũkirĩrĩria tũbatiĩ gũkirĩrĩria ariũ na arĩa ithe witũ, tũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ mwĩtĩi tondũ wĩ kwaguo, na wĩtĩaga tondũ nĩ wa rĩũmba rĩa ndoro, na ndoro nĩ ya gũkũ mũhuro wa riũa. Amen. Na nĩ ũrwaraga ũkagaca mwĩrĩ ũyũ, no mwĩrĩ ũrĩa tũkaheo nĩ wa rĩũmba rĩa roho, mwĩrĩ ũtarĩ na mathĩna wa gũtũũra ũgocaga Ngai, wa gũtũũra wambararagia Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩte mwĩtĩo tondũ wĩ kwaguo mũciĩ, nĩ wakinyire kwaguo, wĩ kwao, na nĩkĩo tondũ nĩ wa tĩri-inĩ ũcokagio tĩri-inĩ, roho ũgacoka harĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ wa Ngai nduonekaga, na nĩguo roho. No nĩ ũgeragia gũthingatana na gwĩtindĩkĩrĩria mwĩrĩ-inĩ ũyũ, no mwĩrĩ ũyũ nĩ mũng'athia ariũ na arĩa ithe witũ. Mwĩrĩ ũyũ rũcinĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrĩa na ũkĩnyua, hwainĩ ũkang'athia tondũ wĩ kwaguo, wĩtĩaga mathaa marĩa wenda. No ũngĩhota gũkontrol mwĩrĩ ũyũ nĩ ũgatũrania na Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrumaga Ngai. Nĩkĩo Ayubu erirwo nĩ mũtumia wake nĩ tũrume Ngai, tondũ wamwĩtĩkia nĩ mwĩrĩ ũyũ, wamwĩtĩkia no gũkũgeria arakũgeria, tondũ wendete kũrĩa, wendete kũnyua, wendete gwĩkenia na kwĩhumba, tondũ wĩ kwaguo mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtumia wa Ayubu akĩrũthĩria akĩona mbũri Loti ya mbere ĩgũthira, Loti ya kerĩ ĩgũthira, ngamĩra nĩcio icio, ndegwa cia gũcokerithia macoki nĩcio icio nĩ ciathira. Akĩra Ayubu nĩ tũrume Ngai, tondũ ũrĩa wathiĩ mwĩtĩkĩtie na mwĩrĩ ũyũ noguo arathiĩ na mbere na gũkũnyarira na gũkũhatĩrĩria. Ayubu agĩtumũra kanua gake na ruo rũnene, aririkana ngwatanĩro yake na Ngai, akĩmwĩra ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ na mũtugo wa kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega moiki.
moko maitũ rĩrĩa matambũrũka no mamũkĩrire maũndũ mega, moko maitũ rĩrĩa matambũrũka no mamũkĩrire maũndũ marĩa marĩ gĩkeno. Aka tũtirĩ na moko ma kwamũkĩra na maũndũ marĩa moru moka moko-inĩ maitũ. Mwĩrĩ ũyũ ndwendaga maũndũ moru, ona we ũngĩthikĩria na thĩinĩ waku wendaga maũndũ mega. Na andũ aingĩ mahonokete nĩgetha mone maũndũ mega, andũ aingĩ mathiĩte kanitha-inĩ nĩgetha mwĩrĩ nĩ ũgathikwo wega, no gatiga ngumo. Reke ngwĩre ona ũngĩkua ũthikwo festry wĩna mehia, ũrokĩra ume festry ũthiĩ icirĩro-inĩ icua-inĩ rĩa mwaki. Ona ũngĩkua ũthikwo kanitha gatagatĩ hau kĩgongona-inĩ, na ũthikwo na karata iria twĩkĩraga ciothe njĩri, ũkue wĩna mehia, ũrokĩra na kara ciaku ũkahĩe umĩte kĩgongona-inĩ na ũthikĩtwo ũguo. Ngai ndendaga itherũ na mwĩrĩ ũyũ tondũ nĩ ũraina wa mehia. No ngĩikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, ona ũkuĩre gĩthaka wage gũgathikwo na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, ũkoima kĩu gĩthaka ũthiĩte ikenero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tigagai gũtũtanga na gũtũria nyũmba cia Ngai itariĩ tũburi. Atĩ nĩ wakĩmenya ũyũ nĩwe founder wa kanitha, nĩwe waheanire mũgũnda no nginya agĩthikwo kanitha. Nĩ ũyũ ũrĩa ararĩ mũthingu we. Ona mwene kanitha ndathikirwo thunagogi kana hekalu, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kwanja nĩ kũhoerwo hoerwo kaburi nĩ Joseph Arimathea, na nĩ njugaga family ĩyo no mũthĩ to no ĩgĩtũraga, Ngai atũrĩa maririkanĩte nĩ kũhe mwathani handũ ha gũthikwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ wendaga ũguo. Mwĩrĩ ona no mwĩrĩ ũngĩũrio, ona no wende ũinamĩrĩre wĩ mũkuũ. Rĩngĩ rĩtũmaga ona rĩngĩ andũ na magĩthiĩ kuona kĩimba, mũndũ athiĩ akaruta ngũbia ageka ũguo. Niĩ ndingĩkĩinamĩrĩra. Nĩ mwĩtĩo wa mwĩrĩ, na mwĩrĩ ũcio ũretĩĩa naguo nĩguo ũgũtũma ũikio jehanamu, tondũ ndũtaũkĩtwo nĩ gĩtũmi kĩa mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo wathagwo ũrũmĩrĩre Ngai no ndũiguaga. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo wathagwo wathĩkĩre Ngai no ndũthikagĩrĩria ariũ na arĩ a ithe witũ. Na nĩkĩo aibuaririe kiugo na ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩhana ngona Ngai. Akĩrũthĩrĩria mwĩrĩ ũyũ akĩona mwĩrĩ wakwa ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Na nĩkĩo ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ, ona wona wĩ mũtungu ũkamenya nĩ igunyũ wĩna nyingĩ, ũguo ndũgatinde ũgĩtũgia. Ona wona wĩ mũceke ũkamenya nĩ tũgunyũ twaku tũnini, nĩ igunyũ theri na ngũmba cia tĩri. Bwana asifiwe sana. Ona wona mũndũ ũrakinya ũguo akenda kwenyũka nĩ ũrĩa arakinya, nĩ ũrugarĩ wa hinya, menya no tũhũ, nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Mwĩrĩ ũyũ warĩrie ũwathe tondũ no ũhote kũwatha, ũkenie Ngai na ũtungatĩre Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũgatũma wage Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri, ũyũ wona tũgĩtĩĩa naguo. Tareke ngwĩre, ona thamaki mĩĩrĩ yao nĩ ya tĩri na iyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Bwana asifiwe sana. Mũthĩni mwĩrĩ wake nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩu gĩgatũiganania gũtũiganania ariũ na arĩ ithe witũ. Na kũrĩ ũndũ ũngenagia, gũtirĩ His Grace Honorable Right Reverend Dr. Bishop John Gĩthirĩ, gũtirĩ taito icio. John Gĩthirĩ wĩra wakwa ũkanyuma thutha. Mwathani arogocwo mũno. Taito nĩ cia gũkũ thĩ, tondũ mwĩrĩ ndakwĩra wendaga kwambarario, wendaga gũtĩo, wendaga gũtũgĩrio, wendaga gũkenio,
mwiri wenda guikara nyorokete hakitwo maguta wenda guikara githaithagwo wenda guikara kiroragwo uri hana nikio na andu tigaga gacicio karia gaku ni gakurora mwiri uri hana gaikagio bagi-ini ukirora ne mwiri urakugia no uihuritwo ni igunyu na ngumba cia tiri. Bwana asifiwe sana. Ni maandiko thiini wa ibuku ria Ayubu. Ngai witũ arotũteithia tũnyarare mĩĩrĩ ĩno tũtĩye Ngai. Tondũ wanyarara mwĩrĩ ũyũ watĩya Ngai, ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ĩkũrũma. Na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtuĩka kĩguni maitho-inĩ ma Ngai, no ũtũũro-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia na gũteithie we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we rora ũguo, wakorwo guoko gũkũ gũtambũrũkĩtio uiye kana ũgerengero, ũkamenya no igunyũ tu na ngũmba cia tĩri, no mwĩtĩo no watũ. Wamenya rũrĩmĩ rũu he mũndũ rũkwĩhĩtagĩra, ũkamenya rũihũrĩtwo tu na igunyũ na ngũmba cia tĩri. Mwathani arogocwo. Oko he mũgũnda gũthiaga gũtunyana, ũkamenya na wa manĩnji gũtunyana, mwĩrĩ ũcio waku ũratunyana ũihũrĩtwo na igunyũ na ngũmba cia tĩri, cokia indo ciene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre na ahotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tondũ hinya no tugi wa Ngai nĩguo gũtwarana hamwe na ithuĩ, naguo wĩhokeku wore ũrĩ hinya mũno wonekane thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, nĩgetha tũgatũũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Wĩtĩaga nĩkĩ? Wĩonaga nĩkĩ? Menya ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana, na Ngai witũ arotũhotanĩra hamwe na ciana citũ na atumia aitũ na athuri aitũ. Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. No menye mwĩrĩ ũcio nĩguo ũrendwo ũtungate Ngai na umbũre gũkũ thĩ, uge Jesũ nĩ Mwathani. Tondũ waga kũmumbũra gũkũ thĩ, ona kũrĩa igũrũ nake ndagakumbũra. Anĩrĩra mũno na uge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha, aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania na tũgathoma thĩinĩ wa mabuku marĩa Ngai witũ atũhotithĩtie gũthoma kiugo gĩake kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana kĩgarũrũkaga, na kiugo gĩake kĩrĩa kĩrĩ hinya na gĩgũtũũra kĩrĩ hinya na tigũcenjia. Ona matu-inĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, kiugo gĩa ũtoria nĩ kiugo gĩa ũtoria na nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima mũno. Bwana asifiwe sana. Na tuthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, nĩ tuthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania na tugakinya chapter 3, na ira nĩ tũrathomire chapter 8 na tũraria maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa chapter 8. Bwana asifiwe sana. Na tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa verse 9. Tũrathomire chapter 3 verse 8 na tũrathoma maũndũ maingĩ mũno. Rĩu tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa verse 9. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie. Na rĩrĩ, taũkwo ũmenye atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ndũngĩgĩa thayũ ũtamenyanĩte na Ngai. Thĩ ĩno ndũngĩgĩa gĩkeno ũtoimĩranĩtie ngoro na Ngai ũrĩa wakũmbire, Ngai ũrĩa wanyũmbire, Ngai ũrĩa wathurire na akĩnyamũra. Mũtumia wa Ayubu eciragia thayũ ũkuonekana kũrĩ ngamĩra ciao kũhonoka, citige kũninwo.
no Ayubu akinyarara mwiri uyu na akinyarara indo cia guthira, akinyarara mahiũ marĩa arĩ namo, akinyarara ũtonga ũrĩa wothe arĩ naguo, akinyarara nginya ciana nĩ tondũ wa ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na arĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Na level ĩrĩa akinyirio nĩ maũndũ, korwo nĩ ũmũthĩ kũngĩratuĩka nĩ kĩrumi na mĩgambo, angĩrutithĩtio magongona maingĩ nĩ atungatĩri. Ayubu we angĩũkĩrithĩtio ngomi nyingĩ na kũrĩhithio mathirĩ ma ngomi. Tondũ mwĩhokeku angĩrĩhithĩtio mathirĩ ma ngomi akarora na hamwe. Ke tũheo rwĩmbo tũingĩre kamũraini ga kenda. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo
metagwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. we mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩndakena nĩ tondũ wa comment mũthuri wanjĩra ha kuma Mũgũga anjĩre kũndũ gwĩtagwo Mũgũga. Mũgũga nĩ Gĩthũngũri. Ndaroĩ na ndarataũkĩtwo atĩ mwĩrĩ wake ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngomba cia tĩri. Njĩra nĩona mwĩtĩo wa mwĩrĩ nĩ wa tũhũ. Na nĩguo
rekei tukenie Ngai na mĩĩrĩ ĩno, rekei tũgocithie Ngai na mwĩrĩ ũyũ, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Mwĩrĩ ũyũ ndũgakũhĩtithie ũgatũma ũcinwo ũikio jehanamu. Mwĩrĩ ũyũ ndũgakũhenie ũkwĩre nĩ wakinyire. Aca, ndũgakũhenie. Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Kiugo thĩinĩ wa Sefania mũraini wa 9 kĩroiga atĩrĩrĩ. Sefania 3 mũraini wa 9. Nĩgũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngatheria tũnua twa andũ a ndũrĩrĩ, ndĩmahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire. Bwana asifiwe sana. Nĩgũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngatheria tũnua twa andũ a ndũrĩrĩ, ndĩmahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire, nĩgetha othe makayagĩre rĩĩtwa rĩa Jehova, nĩguo mamũtungatagĩre na kĩrĩko oro kĩmwe. Tũtungatagĩre Jehova na kĩrĩko oro kĩmwe. Rwĩmbo rũrĩa rũkainagwo Sayuni, mũndũ ndagakũyaga rwĩmbo rwake no rĩo ũngĩ rwake. Tũgatungatĩra Ngai tũrĩ kĩrĩko kĩmwe, tũrĩ karĩko. Ona ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩegũtũteithia tũnyitane, tumĩranie ngoro twĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai tũrĩ kĩrĩko oro kĩmwe, tũrĩ karĩko-inĩ oro kamwe. Bwana asifiwe sana. Tukaire Ngai, tũmũtungatagĩre tũrĩ na muoroto oro ũmwe, tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro oro kĩmwe, tũrĩ na hinya oro ũmwe wa gũtĩithia Ngai. Ndũrĩrĩ nĩ ikongana, andũ arĩa atheru nĩ makongana, na magongona ma tũnua twao twa kwambararia Ngai nĩ mekwamũkĩrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yũgocithagia Ngai na kĩwe, nĩkĩ ũtĩithagia Ngai nakĩo, nĩkĩ ũgocithagia Ngai nakĩo. Thauti ĩyo wĩnayo ya kũina-rĩ, nĩ ũinagĩra Ngai. Mũgambo ũcio wĩnaguo wa kũhoera arwaru-rĩ, nĩ ũtungataga Ngai naguo. Hinya ũcio wĩnaguo-rĩ, wa gwĩka wega nĩ wĩkanaga wega, nĩ ũtuganaga wega, nĩ ũririkanaga andũ arĩa matarĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arondeithia na gũteithie, nĩ tondũ Ngai nĩ egũtheria tũnua twitũ. Kwaya gũkorwo kanua gaku kahana irumi, kwaya gũkorwo kanua gaku kahana njino, Ngai theria tũnua tũtũ twitũ. Kwaya gũkorwo kanua kau gaku gũtirĩ ũndũ koigaga mwega, Ngai nĩ agũthereria kanua kau gaku. Mĩario ĩrĩa waragia to gũkorwo ndĩgocithagia Ngai mũtũra muoyo. Ngai arotũma ũgĩe na mĩario ya kũmũtĩithagia. Bwana asifiwe sana. Ngatheria tũnua twa andũ a ndũrĩrĩ, ndĩmahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire. Tondũ na andũ aya marĩ kĩhumo kĩa ũhonokio, tũnua twao nĩ twatũrĩkĩire Ngai. Bwana asifiwe sana.
ndinamenya ndaitwo nĩ matanĩki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesũ tahe rwĩmbo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Gaituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Gaituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo mudwe suranie Jehove na magai mere makugayania Nani akahe mundu na derisukwo Aremi guai kana muikare Ikurai matu kana muhige Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ Ukwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte Makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yothingu atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma iguru akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Bwana asifiwe sana. Ndakunda tũmaĩ na nĩnjũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na no mũthingu, na nĩndĩmũthomithia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kinya attack iria iatakaga andũ marĩ kĩgongona-inĩ. Rwĩgetha rũtikoragwo rwĩ rwa kawaida okorwo ndũrĩ wamenya, gĩkoragwo kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa attack gĩa kũhingĩrĩria mĩario, na nĩ igongona rĩkoragwo rĩrutĩtwo iritũ mũno, nĩ mĩgui ĩrĩa yerekagĩrio kĩgongona-inĩ, no Ngai no arĩtũteithia nĩtũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora hatĩka-inĩ ya mũthemba ta ũcio. Kĩegetha hiccups wĩ kĩgongona-inĩ ĩkoragwo arĩ attack. Ũguo nĩ mahoya mabataranagia. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ tugaga nĩ gũitwo nĩ mata, nĩ ũkũrĩa nyama, nĩ ũkũrĩa ngima hĩu, anga atĩa, maũndũ maingĩ. Tondũ kanua ke mata gatikĩagaga wa kuga, no tũkiragĩrĩria, na nĩ ũrĩa twakorire gũkĩrwo, no nĩ wega kũgarũra na kũgĩa na ũgĩ nĩgetha tũgataũkwo nĩ maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, twanyitanĩria maũndũ mothe nginya kũgarũra ithaa na gũkunda tũmaĩ, atĩ nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngatheria tũnua twa andũ a ndũrĩrĩ, ndĩmahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire, nĩgetha othe makayagĩre rĩtwa rĩa Jehova, nĩguo mamũtungatagĩre na kĩrĩko oro kĩmwe. Nĩ twanyita hau, reke tũthome kamũra-inĩ ga 10 na ga 11 nĩgetha ũigue. Kuma ona kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kusi, andũ akwa arĩa mathaithaga, a kĩruka kĩa andũ akwa arĩa mahurunjũkire rĩ, nĩtwanyitanĩra, nĩ makandehera indo ciakwa cia magongona, nĩ makandehera indo ciakwa cia magongona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa othe mahurunjũkĩte, na haha kũhurunjũka nĩ tũgũcoka haha hanini kamũra-inĩ ga 8 ũmenye ũhurunjũkĩire kũ, nĩgetha wĩtaũkwo na wĩmenye, tondũ kũndũ kũingĩ kũrĩa tũthiaga, cikaro nyingĩ na itindo nyingĩ iria tũthiaga, nĩ itũhurunjaga mũno meciria na igatwagĩra kahinda kega na kagĩrĩru ga gũtarwo na andũ kũrutwo na gũthomithio kiugo kĩa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kuo nĩ maũndũ matiganĩte na morutani mahĩtanu. Ona makanitha-inĩ, ona ũmũthĩ ũyũ, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, mĩcemanio ĩrĩa mĩingĩ ti ũrĩa gũkũhunjio kiugo kĩa Ngai, nĩ ũrĩa gũgwĩkwo development thĩinĩ wa kanitha, na ũrĩa kanitha ĩngĩambĩrĩria kwĩbanga, ĩgũre itĩ cia gũkomborithia na hama, yambĩrĩrie kũingĩria mbeca gwakuo. Na rĩu kanitha ĩkinyĩte level-inĩ nginya ya kũgũra hears ici cia gũkua mĩĩrĩ,
no gakoraga na nĩ kũrĩ andũ ndakĩaririe nao aratakwo na makĩgarũra meciria na nĩ njũĩ marĩ mĩtambo-inĩ na Ngai amarathime. Ũgakoraga makanitha maingĩ nĩ magũrĩte ngari icio cia gũkua mĩĩrĩ, na gatagatĩ-inĩ ka biacara ĩyo tondũ nĩ mbeca irethwo, ngari ĩyo yagũrwo ĩgakũngũĩrwo mũno na mũtungatĩri akarathima na akoiga Ngai arathime wĩra ũcio, biacara ĩyo ĩthereme. Ĩkwambĩrĩra nawe wĩ chairman wa kanitha, nĩgetha biacara ĩyo ĩthereme ya gũkua mĩĩrĩ, we nĩwe ũgũkuo wĩ wa mbere wĩ chairman wa kanitha. Ĩgũcoke kuwe treasurer mũigi wa kĩgĩna, tondũ we nĩwe wahĩtũkirie marũa ma ngari ĩyo ya biacara ya gũkua mĩĩrĩ ĩgũrwo thĩinĩ wa kanitha. Biacara ingĩ ti cia kũingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kaĩ mwariganĩrwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ararutũrũrire andũ makĩendia na makĩgũra nyũmba ya Ngai, akiuga nyũmba ya awa ti nyũmba yakwa, oigire nyũmba ya awa nĩ ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya atunyani. Mwathani arogocwo. Andũ rĩrĩa megwĩtaũkwo na memenye kũrĩa mahurunjĩirwo, tondũ nĩ mũhurunjĩirwo makanitha-inĩ, nĩ tũhurunjĩire andũ makanitha-inĩ nĩ tondũ wa biacara nyingĩ, na nĩ tondũ wa gwetha ũtonga mũingĩ, nĩ tondũ wa mbeca cia emergency iria ingĩbatarania thĩinĩ wa kanitha. Gatagatĩ-inĩ ga kũu tũhurunjĩirwo meciria, arĩa mekwĩmenya Ngai nĩ ekũmacokanĩrĩria, na harĩa megũthiĩ marute magongona mao nĩ megwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, biacara ingĩ irarutwo thĩinĩ wa kanitha nĩ cia kũhurunja andũ kĩroho, nĩ cia kũharagania andũ kĩroho, na nĩkĩo ngũitagwo nĩ matandikaria mũgambo ũcio. Mwathani arogocwo. Na ndakwĩra ĩkoragwo ataki njũru mũno ya kuma Kusimu direct. Kama hujawahi jua leo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Tarora ngucanio ya makanitha yambĩrĩirie ha. O rĩrĩa kanitha wahũkire kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũkĩingĩria biacara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndini ciambĩrĩirie kuorota makanitha ma kĩroho makiuga nĩ maretia gĩcunjĩ gĩa 10, na makiuga nĩ maretia mbeca na irahingũrirwo nĩ biacara. Kanitha nĩ biacara rĩu, na nĩguo ĩkoragwo ĩregistrĩtwo under act ya SACCOs and cooperative na society. Bwana asifiwe sana. No kĩũria nĩ gĩkĩ, kanitha wa kĩroho nĩ biacara wahingũrwo, no wanyu tondũ nĩ mũkũrĩte ti biacara kũgũra ngari ya gũkua mĩĩrĩ. Nĩkĩo mũrakuo tukũ na mũthenya, mũkuo nĩo wĩra ũkĩrathimwo wa moko manyu. Ndereba gĩa kũrĩa ũrĩa ũkwandĩkwo hau na ikanga rĩa kũruta cuma. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai arahũkai, na ũngĩona kwanyu kwagũrwo ngari ta ĩyo ya hias ya gũkua mĩĩrĩ kanitha, thama no mere nĩ ndarega. Ĩno ti biacara ya ndatĩka ĩkũingĩrio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndingĩiguo na ndingĩthikĩrĩrio, no mũgambo wĩ rĩera-inĩ. Wa kũigua nĩ igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia akararie. Mbara cia makanitha marĩa matongu na marĩa marĩ igweta na marĩa marĩ ngumo nĩ ikinyĩte level ya andũ gũkorwo makĩenda kũgerana ngero na kũragana nĩ tondũ wa mbeca. Tondũ nĩ makĩte manyũmba ma gũkomborithia na mbeca nĩ iraingĩra o mũthenya, na rĩngĩ kwao macagũranaga mĩaka 7, mĩaka 5. Mwathani arogocwo. Chairman ũrĩa wĩho agatigĩrĩra nĩ aka yake tayo ya kanitha. Aigua nĩ ekuma ho na nĩ aramenyerete ũũkĩ ũcio, akona ũrĩa ũrenda kũmũruta no amũragire. Thĩna na ruo na maithori cigacoka thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Tũhurunjĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twanangĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No we ũraigua mũgambo wa Ngai, wĩrute kũu ũhurunjĩirwo,
wambate kirima iguru na magongona maku Ngai ni agukwamukira mukayo waku ni ukuiguo ni Ngai hinya wa Ngai witu ni ukuonekana thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo rutai biacara iria ciothe mungienda kuruta ikaire othe mungienda gwika no uririkanage Jesu ni kuruturura arutururire aria mendagia na aria maguraga thiini wa nyumba-ini ya Ngai akimera nyumba yawa ni ya kuhoyagirwo no inyuĩ mumituite ngurunga ya atunyani mwathani arogocwo muno ari na rĩngĩ witũ nĩ tũgwĩtigithũkania na maũndũ mangĩ tũkĩendaga na tũtekwenda na nĩ tũgwĩtigithũkania na biacara ingĩ cirarutwo nĩ ndini na makanitha itagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na twĩmenyererei muno Maandĩko maroiga kuma ona kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi andũ akwa arĩa mathaithaga akĩruka kĩa andũ akwa arĩa mahurunjũkire rĩ nĩ makandehera indo ciakwa cia magongona mwathani arogocwo andũ aya mahurunjũkĩte nĩkĩ andũ aya mathiĩte kũ mahurunjũkĩire kũ mahurunjĩirwo kĩgongona-inĩ mahurunjĩirwo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa kũhagaigio meciria na gũthũkio meciria nĩ tondũ wa biacara iria Saitani acetire agĩcingĩria thĩinĩ wa kanitha gĩtĩ kĩrĩa kĩnene kanitha nĩ kĩa development no ti kĩa mũhunjia mwathani arogocwo mũno gĩtĩ kĩa development thĩinĩ wa kanitha wananengerwo gĩtĩ gĩa chairman wa development wĩ mũndũ mũnene ona gũkĩra mũhunjia ona mũhunjia ngĩaria no wage kũmũthikĩrĩria na we wĩyaria mũhunjia kĩaria to nginya ũthikĩrĩrio na kĩhunjio tondũ wĩ busy no rĩrĩa mandĩkaga karatathi ũkĩra mũhunjia twĩna mũcemanio wa development kinyia hau tafadhali nĩ ũhunjirie mũno oguo wandĩka karatathi kau ũkĩra mũndũ wa Ngai kinyia hau nĩ ũhunjirie mũno tũgũkũhete ndagĩka 10 cia kĩhunjio na nĩ ũkoraga mũhunjia nĩ araheo ndagĩka 5 cia kĩhunjio no kwaria matũhũhũ na kwanĩrĩra maũndũ na mĩcemanio ĩtarĩ kĩene na kĩguni makarĩa ndagĩka 35 tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩirwo kĩene Bwana asifiwe sana kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩirwo kĩene ariũ na arĩ a ithe witũ ti rĩrĩa mũhunjia arũgamaga agatungatwo nĩ roho wa Ngai ũrĩa ekwenda nĩerwo ũrĩa kũhunjia kũu gũthiagwo kahora nĩ waigua na gũticecagwo sawa sawa Bwana asifiwe sana roho wa Ngai yake andũ makinyarire andũ makinyagĩka andũ makĩhurunjũka andũ magĩturura ta mbũri itarĩ na mũrĩithi andũ makĩnyota ici ngoro no kwania irania ta thwari gaciĩ werũ-inĩ ngoro ici no kwanĩria no gũkaĩra irakaĩra Ngai tondũ itirĩ na kiugo ciĩ nakĩo thĩinĩ wacio Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ na nĩkĩo andũ aya magarũrĩtwo meciria makaingĩrio magongona-inĩ matiganĩte tondũ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa warahũkĩte na nĩguo wamakora mbere makariganĩrwo nĩ Ngai wao makahurunjwo makanyaganio itherero na rũgũrũ no arĩa megwĩtaũkwo na mecokanĩrĩrie mambata kĩrĩma igũrũ na magongona mao nginya mĩario yao nĩ gũcenjia na ĩgarũrwo nĩ Ngai mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondũ nĩoĩ nĩ twamwagĩire kamweke mwĩrĩ ũyũ nĩ wagĩire Ngai kamweke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake tũtionaga time ya Bible study ona tũtionaga time ya mahoya fellowship nĩ ciathirire thĩinĩ wa makanitha ona thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ ciathirire Bwana asifiwe sana tondũ ciatũnganwo thĩinĩ wa mĩciĩ mũhunjia areciria nĩ gũcirĩrwo aracirĩrwo agarũrwo arutwo parish ĩyo atware wĩra ĩngĩ na nĩguo tondũ fellowship icio ciagarũrirwo nĩ ndaimono igĩtuĩka mũcemanio wa njuko wa Saitani rĩu na hakuhĩ ciĩtagwo
Njuko nĩ cia Wednesday, rĩu ti fellowship nĩ ya Wednesday. Njuko rĩ nĩ cia Wednesday thaa 10 na njuko igatũngana gwa gĩthirĩ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga nĩkuo andũ a Ngai maracirĩrwo, nĩkuo kanitha wa Ngai ũracirĩrwo, na andũ mathire atĩ ngwatanĩro tondũ nĩ ciagarũrirwo. Ti ũrĩa andũ tene mathiaga magathoma kiugo kĩa Ngai makahoya hamwe no kaigua fellowship ĩyo nĩ ya gwĩkĩra hinya, nĩ ya gũtindĩka yetererie ũkinyie mũthenya wa kiumia. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩagĩrwo handũ nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Na andũ kĩndũ kĩngĩgĩtũmire fellowship ithire mũno nĩ gũthiĩ kũrorania. Ũthire fellowship no thire kũrora kwene kwĩna thaburia cigana ikohanaga atĩa we nawe. Uthire gutara ikombe ati niona nyina ng'ani uria mutungu na nona go gwetiaga na niguo ainaga arugite tamaka ikombe ciake ithatu ni njariku tamaka ndironire na thaburia twiri ngima ya thaburia ya ngima gwake noyo ya nyeni ya cai noyo ya gitoyo tondu mathiaga kurorania ino wonire ku gutiri ite cia guikarira turaikarira gite tukahoboka tukenda kuya maratathi maguru iguru to tuikarira maratathi na ne fellowship andu mathire mwathani arogoco ino wonire gacai turugeirwo ku na mundu ni ekumenyaga andu a Ngai ni maroka mundu ni ekumenyaga agacoka akaruga gacai gaceke kahinju iriari arĩikĩirie rũirũ na rĩrĩthiĩ gĩthũngũri mwathani arogoco gacai kahinju ĩno nyinyuire ndaita matekuona na nĩ fellowship ĩthirwo Ngai agĩthenga thĩinĩ wa ngwatanĩro-inĩ icio nĩ tondũ wohingo ũrĩa waingĩririo nĩ ngoma gatagatĩ-inĩ ka ngwatanĩro-inĩ icio mwathani arogocwo mũno. Ona kaba kwa nyina wang'ania twathire tukiheo githeri kina mboco ithatu na mbembe kenda. Ni ati uguthite kureka no guthite kuthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Igitheti mawathe na mawonje ndiraria maria muonete na maria mwikite na maria mugerete thiini wamo nigetha kiugo kia Ngai kiuragwo na githengi na tuhurunjuke tumia thamaki-ini wa Ngai uria watwetire. Mwathani arogocwo Ngai toro turirikana no kamenya kuria kurugagwo gacai gatweku gutithiaga andu aingi kwanja atumia no nie ndi wa gacai no atumia muigane gacai nie ndi wa gacai itanyite thamo cia ikombe inyari iria ciitagwo warenga kana kirenga iria ciitagwo oneho ta kiria gikombe ta kiria mere gitagia nyuaga nakio itanyite icio inyari. Bwana asifiwe sana. Ndiganagia no cai waku ndanywire kanuthu ngeita no kwa nyina wang'ania twanyuire cai tondu wikiritwo iria kuona ni guthiaga andu aingi ku kwina iria ringi ri ni guthiaga andu aingi fellowship kwa njoro hiti uruge kamucere ka nyama ka mboga nginya pastor ni agoka fellowship iyo ku agakinya tene aikwa mwari wa ithe itu Ngai arokurathima utungata uyu na hindu ni mucere urainirwo utungata uyu ni tugutungata nginya muthia akirwa kana mucere ni uheire tondu andu mekirire nda ciao tari Ngai ari na rithe witu muikarire uria turaikara ni wa kunyarara Ngai na kunyururia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kurogethio kungi kwa andu mena level ya iguru hanini gukura tukugwigagirwo chocolate hau masani ma tibagi hau wenda iria hau we kanitha wothe uthiaga ku nginya muthuri uria urugamaga haria gate-ini ndatiraga fellowship yaku akoragi utigire kanitha na we nawe watchman caretaker no nginya tugitungate Ngai na ni Ngai yandeithire gutungatwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia ariu na ithe witu tumenye kuria tutereire makinya na tumenye kuria kiugo kia Ngai tugitigite
tumenye kuria twatereire makinya ma magongona maitu. Ngai toro tuteithia muno. Gutingituka ngwataniro yo ya Njuku itacukite andu eri kana atatu. Mahoera ni manyihaga miarie kaingiha. No koraga okuu ngwataniro-ini iyo ri na ni atumia amakao mari ingi kundu kuingi na Ngai amurathime wa pendo. Ukoraga nginyo nao ni mamenyire siasa. Eniro ni le Uhuru ni arageithirie Raila. Ageithire ni irageithanirio. Mwathani arogocwo kei tuthome kiugo kia Ngai. Kamũra-inĩ ga 11 kamũra-inĩ ga 10 na kamũra-inĩ ga 11 we niwe ũĩ nĩkĩ gĩa kũrutũrũrire ngwatanĩro-inĩ njambanio rũmena rũitho kũnyarara kũhũthania icio nĩcio ciatũmire kiugo kia Ngai kĩagĩrwo kĩene thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Kiruka kia andu akwa aria mahurunjukire mahurunjirwo ku irio-ini micemanio-ini. Ngai arotuteithia ariu na rithe witu na Ngai arotuhotanira. Bwana asifiwe sana. Kwa hindi ngwataniro icio ciarĩ cama muno. Ona wamisaga ati ngwataniro ikwao ni kuu tuthiaga tukahoya na no andu aya no waigua makiuga atiriri no pastor ndari kuo riu kuu ndagiragia tuturie maru ndagiragia tuthaithanie uria tukwenda kuu tuhoyaga ngwataniro Saitani akimenya kumikiria mitungo na migate ya bofuro igithukia andu meciria kuria kwaga mitungo na migate ya bofuro ku fellowship ndithiagwo. Andu a Ngai he kuria mahurunjirwo no Ngai witu ni egutucokaniriria ariu na rithe witu. Itikiro nawe gwicokaniriria wi hari uri umenyane wega na Ngai uria wagwitire kuma ona kuria bari iria ingi ya njui cia Kusi. Andu akwa aria mathaithaga akiruka kia andu akwa aria mahurunjukire ri ni makandehera indo ciakwa cia magongona. Andu aria mathaithaga Ngai ni mahurunjukire. Bwana asifiwe sana. Takituthome kamũra-inĩ ga 11 muthenya ucio ri ndugaconorwo ni ciiko ciaku ciothe iria waneka o icio cia kunjukirira ukiagarara watho wakwa nigukorwo hindi iyo ningakwehereria andu aria makenagira mwikiriro waku. Ni Ngai wakwehereria andu aria makenagira mwikiriro waku. Ni kuri andu makuinamagirira we ni kuri kundu kanitha ungiaga kunjita ndadi we kwanja we ni mundiritu we wage kunjita ndadi bishop we ai ni ndingikugeithia wage kunjita ndadi we no horo cio ririkanĩro twarĩtie handũ hangĩ. Ngai toro tuteithia gwĩkĩrĩrwo na mwĩkĩrĩro. Mam hey kwanja no mami ya kĩgongona na ndadi ya kĩgongona we ũngĩaga kũnjĩta ndadi na wage gwĩtana mamũre ndũngĩheo gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atia muthenya ucio ri ndugaconorwo ni ciiko ciothe iria waneka o icio cia kunjukirira ukiagarara watho wakwa nigukorwo hindi iyo ningakwehereria andu aria makenagira mwikiriro waku mehere thiini waku nawe ndugacoka kwigatha wikirima-ini giakwa kiamure onari. Wikigongona-ini kia Ngai no uregatha no uretia no ureambararia na wikigongona-ini kia Ngai na kwindi kurari kuritu kuhindi kanitha irari moko-ini ma andu my church my ministry
Praise the name of the living God. My ministry, my church. Kanitha gatiga utuiko wa Yesu Kristo woka moko-ini ma athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Mwikiriro ucio hamwe na aria mana gwikirira mwikiriro-ini ucio waku ni meguconorwo. Bwana asifiwe sana. Ni kuri kundu ngiagwitana mamu na ndungiingira. We mamu ni ndito. Ni kuri kundu ngiagwitana dadi na ndungiingira. Ni ona ndĩrecirie tũcenjie mũnjitage Uncle Bishop. Tondĩ ndaigua mũndũ ũretwo ũguo. Uncle Bishop. You see? Na waga kũnjĩta rĩu nama wega thoni we Faith. Ũhoro ũcio ũkaritũha mũno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Rekei tweherie mwĩtĩo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Rekei tweherie mwĩkĩrĩro thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Tondũ rĩ mwĩkĩrĩro na mwĩtĩo nĩguo conorithĩtie wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũiguĩrĩra tha. Title D si twendaga. Nini title D cia marĩtwa manene. Tondũ nĩ certificate. Title ici twendaga. Ngai witũ arotũguũrĩria ũhoro wacio. Wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwĩkĩrĩro waku nĩngakwehereria andũ arĩa makenagĩra mwĩkĩrĩro waku. Na andũ magagũsupport mũno. Nduonire hĩndĩ Kenya kĩhunjio kĩarekereirio nĩ Ngai kũrĩ athuri na kũrĩ atumia na kũrĩ anake na kũrĩ airĩtu gĩgĩcoka gĩgĩthengio o rĩmwe. Wĩciragia gĩathengirio nĩkĩ? Rĩrĩa mwambĩrĩirie kũingĩria andũ bedroom ũmuonie atĩrĩrĩ atĩ ndĩrekĩra kĩratũ gĩa kuma bũrũri wa Turkey, kĩramachi na kĩbeti, kĩramachi na nguo ya red, nguo ciakwa ciothe ihana ũũ. Ũhoro ũcio ndũkenetie Ngai. Rĩu ningĩ kũrokĩte kaũndũ kangĩ. No wĩ bodyguard nyingĩ mũtungatĩri. No wĩna indo 10 cia goro mũtungatĩri. Akiona hũrĩtwo mbica hau ũguo. Helicopter ĩ haha. Limousine ĩ haha. Indo ciakwa cia goro. No ndironania mĩoyo ĩrĩa hunjĩirie ĩkahonoka. Ndironania manyũmba manene. Ndimarorete ũguo njĩkĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. V8 hau na Lexus 570. Indo iria cia goro gĩthirĩ arĩ. Na andũ magakena makoiga Bishop witũ nĩ mũrathime. Ucio nĩwe Ngai tondũ andũ maretĩkia Ngai wa indo. Ngai watũhera twĩrĩrĩ ndarendwo Kenya thaa ici nĩ waigua. Ona thĩ yothe. Nĩ wega gũgĩkorwo na indo ici no ti wega cia gũtũma ume kiugo-inĩ kĩa Ngai kana wĩtĩye ũgĩe na mwĩkĩrĩro nĩ tondũ wa indo icio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ kamũgũire. Bwana asifiwe sana. Njĩrai amenio kwa mũrĩ wa honoku nĩgetha ngene. Tondũ mwĩkĩrĩro nĩ tũwendete mũno. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa manyitagĩrĩra mwĩkĩrĩro ũcio wakwa, mwĩtĩo ũcio wakwa ndĩ mũthĩnjĩri kana ndĩ mũndũ wa Ngai kana ndĩ mũtungatĩri kana ndĩ pastor kana ndĩ reverend kana ndĩ bishop,
ona no megũconorwo. Ngai arotũteithia mũno na Ngai witũ tũiguĩrĩre tha mũno. Rĩu ũhoro ũyũ umaga nakũ? Ta reke twambe tũheo rwĩmbo rwĩragwo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Rekei tũcire twenyũre ngoro tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ ikwemba. Rekei twaranĩrie ariũ na ithe witũ tondũ maũndũ he kũrĩa mahĩtanĩire na gwĩ kũrĩa muoroto worĩire wa kiugo kĩa Ngai. Mwerekera wa kiugo kĩa Ngai nĩ wateire njĩra. Thimu ya ũtũũro ĩgĩkorwo nĩ project thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ke tũheo rwĩmbo. Imana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho akamuguragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Temanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Ndũrarikana kwĩ hĩndĩ nginya andũ mahenanagĩria kĩgongona-inĩ. Kwanja ta andũ arĩa mambĩrĩirie ũtungata ũyũ media house-inĩ, andũ nĩ mahenirio mũno. No mwene hinya na mwene ũhoti nĩ egũtũthara na nĩ egũtũhonokia. Nĩ egũtũruta cioho-inĩ icio cia njukũ, cioho-inĩ icio cia rũmena, na cioho-inĩ icio cia andũ kwenda gwĩkĩrĩrwo. Kwanja niĩ kiugo gĩkĩ kĩa mwĩĩkĩrĩro waku atĩ mehere thĩinĩ waku, andũ acio mathengio biũ nĩ ũgwati. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia na arotũhotanĩra. Na mwĩtĩo ũcio mũndũ ndamenyaga ũkĩingĩra wa kwenda gwĩtwo dadi na mama. Ũingĩragio kahora nĩ ngoma, nĩ Saitani. Na arĩa magagwĩtana mama na arĩa magagwĩtana dadi magatumwo thũ, matumagwo thũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No rĩrĩ, kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa anyamarĩku na arĩa athĩni, na nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa athĩni na andũ arĩa anyamarĩku na nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Nĩ kiugo kuma kanua-inĩ ka Jesu Kristo. Nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro-inĩ ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai, tondũ gĩtonga kĩhang'anagia na indo ciao. Ndona handũ mandĩkĩte atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ hĩndĩ nginya ona ĩkoragwo nĩ landlord versus tenant. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ andũ mathukanagia, ona ũngĩkorwo nyũmba nĩ gũkombora ũkomborete, ona ĩrĩ on compound, ũke kũrangerwo thitima, mamenye nĩ gũkombora, maragia ũru. No mangĩmenya nĩ yaku nĩ mahũthagia rũrĩmĩ. Ona kũrenga maĩ, ona kũrĩ tene mombaga gũka kũria nĩ gwaku kana nĩ gũkombora, nĩ rento kana ũkarigwo atĩ arokĩra hana ũhoro wa rento na kũrĩha maĩ na thitima. Na ta gũkũ gwitũ mwena wa Rũirũ, ũici wa thitima nĩ mũingĩ mũno. Ũngĩaga kwĩmenyera no ũkore ũkĩrĩha pay bill namba-inĩ ya mĩkora. Na nĩ twĩkorete ũndũ-inĩ ũcio, no tũtiagĩkire ũguo, tondũ nĩ tũĩ namba ya Kenya Power ĩrĩa ĩrĩhaga. Ona andũ a maĩ nĩ mokaga na njĩra ya gũkorwo nĩ mani. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Mbara icio itiagaga, no Ngai witũ nĩ egũtũruta thĩinĩ wacio. Athĩni a Ngai nĩ Ngai ũmarũmbũyagia kũringana na ibuku rĩa Jeremia. Tondũ Jeremia nake arĩtie koiga Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa na athĩni ake. Ũguo Ngai nĩoĩ nĩ arĩa athĩni ake. Tondũ nacio itonga, handũ ha kũgoca Jesu Kristo igocagwo ũtonga wacio. Githĩ ndwaririkana mwanake wathiria akĩũria Jesu, ũthamaki ũcio rĩ, ũngiuma ta mbeca cigana? Akĩrwo ũngĩenda ũthamaki ũcio no wendie indo ciaku ũhe athĩni. Nĩ aririkana ũrĩa ũkagĩra tene naguo na ndigiri nyingĩ na ng'ombe nyingĩ, na mũthĩni no toro we. Nake Jesu agĩkiuga nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai.
Ngai arotuteithia na Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Na itonga nyingĩ ona cia kuona itathiaga kanitha nĩ itwaragwo kanitha na itiagaga tungatĩria gũtongoria service. No mũthĩni angĩkua na ndarathiaga kanitha, ethagĩrwo mũthuri wa kanitha, ethagĩrwo mũthuri wa hau ũguo wa itũũra ũrĩa ũrũgamĩrĩire itũũra, elder ũcio wa itũũra wa mwaki ũcio, na hĩndĩ wagetwo ndungata tathiĩ ũthike mũthuri ũcio na hau nĩgetha tũkĩrũgamĩrĩre rĩtwa. No korwo nĩ gĩtonga gĩkuĩtwo na gĩtoka kanitha na nĩ gĩtĩtwo harambe maita merĩ, bishop egũkorwo hau na thũmbĩ we mbeca irĩ hinya wacio nginya mũndũ akuĩte. Bwana asifiwe sana, amen. Ngai toro tũteithie. Ona kũngĩkuo kwa nyina wa ng'ania nĩ mwanake wake na ndarĩ athi kanitha, erĩgĩte abatithio na mĩaka 40, na ithe na nyina wa ng'ania nĩ atongu, ũcio mwana gũthikwo ta wa tũtingĩrekereria mwarĩ wa ithe witũ nĩ wakĩmenya rĩu ithuĩ na twathiĩ kũhunjĩria arĩa me muoyo. No kwa mũthĩni gũtikoragwo andũ me muoyo matithiaga kũhunjĩrio. Nĩ Jesũ woigire akuo nĩ mathike akuao. Na tũrĩ othe ĩmwe andũ a Ngai, kana mũtionete maũndũ macio no niĩ nyonete. Tondũ andũ marainamĩrĩra maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Mũthĩni akua kiugo gĩkahũthĩka, akuo nĩ mathike akuao. Ithuĩ tũtingĩtinda tũgĩthiĩ kũu na gũtirĩ parking cia ngari. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai nĩ twagire gwĩtaũkwo na tũkĩaga kwĩmenya, tũgĩtongorio nĩ Ngai ya nda na Ngai ya mbeca. Tũgĩtongorio nĩ Ngai ya igweta na Ngai ya ngumo, Ngai ya kũinamĩrĩrwo na Ngai ya kwĩnyihĩrio. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Angĩ ona nĩ mathikagĩrwo andũ ao matigathame kanitha tondũ nĩ hathara. Ithuĩ tũrathire kũmũthikĩra tondũ ũcio ũngĩaga kũmũthikĩra nĩ egũthama kanitha. Ũcio egũthama kanitha na nĩguo anyitĩrĩire kanitha ũyũ handũ hanene. No wega gũgĩthiĩ gũkĩhunjia, no mĩario ĩngĩ nĩ twĩtigana nayo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ mathikagwo na gĩtĩo kĩa maithe na manyina, na nĩ kũrĩ aciari mathikagwo na gĩtĩo gĩa ciana ciao tondũ nĩ aruti mũno, nĩ aruti mũno na meigumo mũno, ona metwaraga maticokagia. Oye family ĩyo kwenda kũnyitĩrĩrwo mũno tarĩ mena thĩna. No menya mũndũ amenyaga mũrata wake rĩrĩa na thĩna. No kwa mũthĩni wa Ngai. Oi. Kuona kabuku kagũragwo ga 32 page. Gakaihũra 50 igana 50 igana. Ũgeciria gĩirutĩtwo mbeca nyingĩ. Na nĩ 7,000 tu cigana cia kũgũra ithandũkũ. Na gathikwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ twĩkorete twĩ roho-inĩ ũyũ wa mwĩtĩo. Nginya na makanitha-inĩ, nginya na igongona-inĩ, tũrĩ athĩnjĩri Ngai, tũrĩ athuri a kanitha, tũrĩ atumia a kanitha, na nĩ twĩkorete tũrĩ mũthutũkanio-inĩ wa iruka. Nĩ twĩkorete tũrĩ mũthutũkanio-inĩ ũcio. Nĩ tũkoretwo twĩ rebo-inĩ ya gũtĩĩra andũ maũthĩ. No Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa tũhunjagia ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No rĩrĩ, kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa anyamarĩku na arĩa athĩni, nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩakwa.
Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ makehokerwo kwaria ndeto njega, nĩ mekwĩhokerwo kwaria ndeto ciĩ muoyo, ndeto ng'ima, tondũ matirĩ no ndũngĩmetigĩirie nĩ gũtungata Ngai na kwambararia Ngai. Bwana asifiwe sana. We wanekora wĩ revo-inĩ ĩyo ya gũthũkia, na nĩ kũrĩ andũ mekaga nginya kambĩni kanitha-inĩ. Mũtigathi kwa nyina wa ng'ania, nĩ wamenya na ndathiaga kũndũ mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte na thimo cia Gĩkũyũ igethwo ciethagwo. Na rĩrĩa ngoro ya mũndũ ĩracaya na rĩrĩa ĩracakaya na rĩrĩa ĩrathĩnĩka ĩgĩthinĩkanio nĩ kanitha, mũndũ nĩ agaga value ya ũhoro ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũngĩkorwo wanathinĩkanio, ũgekora nĩ wathinĩkanio nĩ kanitha nĩ tondũ ndwĩkaga, ngũkwĩra ta Mũikamba oza vinya tote kumagara. Rũgendo rũrũ nĩ rwa Mwathani na no nginya tũwĩkĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aingĩ manathinĩkanio mũno nĩ makanitha na atungatĩri. Nĩ ngũgĩkwĩra atĩ ũngĩ brother, gĩtongũrire wĩyũmĩrĩrie na ngwĩre Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora. Tũhote gũthiĩ rũgendo tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia na arotũthara mwĩĩkĩrĩro-inĩ ũyũ, mwĩtĩĩo-inĩ ũyũ, ũgatũma andũ arĩa matarĩ igweta na andũ arĩa matarĩ ngumo mathinĩkanio, andũ arĩa matarĩ ũhoti mathinĩkanio, andũ arĩa matarĩ hinya magetherwo mĩario na magetherwo kiugo. Na gĩkabuatĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. No kũrĩa kwĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gũgekĩrĩrwo mũno, onakorwo mũndũ nĩ kũrathwo arathĩtwo akĩiya. Rũgano rũkagemererio ararĩ mũhũri wa biacara mũnene, na nĩ mũhũri wa biacara cia rithathi kũiya andũ, akahithĩrĩrwo. Ĩno ũramenya nĩ kũrĩ makanitha marĩ ũhinga mũno wa kũhithĩrĩra andũ, ona airĩtu ao mangĩkua makĩruta mahu mahithagĩrĩra kũhithĩrĩra. Ona mayeroda ma kanitha mangĩkua makĩruta mahu mahithagĩrĩra kũhithĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Hithĩrĩrai biũ, nĩ thĩna waku. No mehia nĩ mehotwo mehia. Rĩhia nĩ rĩtwo rĩhia. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkorwo gĩ kiugo kĩa Ngai. Ũreciria nĩ atumia igana a atongoria a kanitha marutithagia airĩtu ao mahu nĩgetha matigacambithie nyina, tondũ nĩ ciarĩndĩ wa kanitha mũnene wa pastoral area fulani ya Gathanji pastoral area, Gathanji diocese. Bwana asifiwe sana. Ruiru diocese. Nyina nĩwe, na rĩu nĩegũcambithia gĩtambaya, nĩegũcambithia baji ya baba wao ĩrĩa ĩkĩrĩtwo haha, akarutithia andũ ũtukũ na agacokio thukuru tene. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia akaroka kanitha tene akĩgitũkaga ũguo. Mekĩra rwĩmbo igũrũ niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, akanĩrĩra mũno. Tekithĩtie ciana ciake maũndũ mega. Ariũ na arĩ ithe witũ, tigai ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai.
iyo thakame ũitithĩtie ya mwarĩguo ndwĩkuĩte kwarĩirie ona ũtonete. Nĩngũririkana he mũtumia wokire kũrĩa akiuga tũhoere ciana ciake cia airĩtu 3 tondũ othe nĩ ahiku na rĩu nĩmakinyĩire mĩaka 45 na gũtirĩ ciana. Roho wa Ngai akĩndeithia ngĩmũria marutĩte nda cigana. Niĩ mũtungatĩri nĩ wĩhia wakwa tondũ ndirĩ mwana wakwa itarutithĩtie nda igĩrĩ me thukuru. Na rĩu niĩ ndĩrenda Ngai anjohere nĩkĩo njũkire na agokĩra gũturia maru na ndarahota gũturia wega na ngauti hĩndĩ ĩyo, na rĩrĩa arĩ na hinya nĩ ngero ageraga. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Na nĩramenya ciana cia mwarĩguo waikirie kĩoro kĩrĩkũ nĩũĩ. Unajua kama mzazi unajua. Na ũkareka mwanake wene hau atũrĩa hũraga mark time agĩtwaraga mũtumia wake thibitarĩ ĩno ya rũgongo, akamũtwara ĩno, akamũtwara ya na kĩanda. Na thikũ kwĩra mama, niĩ ũndũ ũrĩa njũĩ ngũtũra ngwĩtaga ithe wa Waithĩra, na nĩwe ũĩ, nĩwe warĩire Waithĩra. Ngũtũra ngwĩtaga ithe Waithĩra tondũ nĩ njũĩ sana ũkahunjĩrio na nyina nĩoĩ mwarĩ ndangĩciara. Bwana asifiwe sana. Na harĩ kamwe Ngai arotũteithia. Aciari nĩ mũgerithĩtie ciana cianyu ngero na mũtiendaga kũigua ũguo, no mũthĩ ndũkambe gũthiĩ ũrandĩkie gũkwĩra, ndũkambe kwehera Theophilus TV nĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, we nĩwe ũratũma mwarĩguo anyararĩke, nĩwe ũratũma mũrũguo anyarirĩke na ũhinga mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũhinga andũ a Ngai nĩ mũgũtiga nĩgetha tũhote gũkenia Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na tũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na maũndũ macio mekĩtwo nĩ atongoria a makanitha, atungatĩri, athuri a kanitha, atumia a kanitha, nĩo magerithĩtie arĩ ao ngero. Kwaga mwana umĩtwo nĩ Ngai hatarĩ ngero wĩgerete ti kĩrumi. Asa Ngai kũrĩ njĩra ĩrĩa endaga kwĩgocithia nayo tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũroiga atĩ mũranjĩra atĩa na ngoro atĩ mathaa mathire, nĩ magĩthira. Ngai tũromwĩhokeku, tũtitigĩtie haraihu. Bwana asifiwe sana. Tiga kũrakara tondũ nĩ waigua rĩ, menya gĩtũmi kĩa wĩigue. Tondũ nĩ wona rĩ, menya gĩtũmi kĩa wone. We ũtũmĩte mwana waku acai na ũgacaithia nginya mwana wa mũndũ ũngĩ. Nĩ waigua, menya gĩtũmi kĩa wĩigue. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia. Ndahoya kũhithwo thakame-inĩ ya Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tareke tũhe rwĩmbo rwa kuma kanitha kahora twĩinũkĩre.
andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata